muthenya wa mothe Otoguo urona mwiroreri wa Kameme TV ri ati umuthe ni muthenya wina ngurani muno umuthe ni muthenya wina ngurani muno tondu umuthe niguo Kenya yatuikire tugaga na githungu internal rule niguo Kenya twanjirie kwiyatha uyu ni mwaka wa 53 ina na inya ina ma na ithatu wetu kujanga riu ri uhoro wa rucini ndi na uru twanetwo ni watuona tugiukire ni tuona tukire twi studio na tugona o mundu auge ritwa riake na kwao niku na makinyire ate gukorwo magithaka gita ici mekiri uguo itandu mathomeire mayu we niki ungihura muno na andu maine eke ngwira mahe hindi ndathakaga piano umuthi no horire ruhi tugacokia ngatho muno hihi tukwambiriria na kana gaka witagwo atia itagwo Pasavia Nyawera Mwangi ndithakaga solo guitar the first born wa we niwe waciarirwo wa mbere we first born wa no waguthomithirie kuhura guitar mwalimu wetu mwalimu wanyu bandi yanyu itagwo atia The Kanyiras mwambirie kuina ri the class 4 either she class 8 wow uwo makoretwo magina miaka ina we no wine muno no wine kana winaga bafu na we kijana witagwo atia yitagwo Emmanuel John Kanyira wina miaka igana ndina miaka 1 na 1 miaka 11 ni no wagufundithirie guthaka gita mwalimu witu haya nake sister yanyu etagwo atia uga kaire tu ndukirugame ukahaha hakuhi ona no korwo ni urehitha na kiria na ndarama icio kara hura bandi kaigana ukahaha agaga karigo ni kihinga nda kwanyu no wa mwico kwanyu witagwo atia Miriam Jerry inyuothe ni muiguthaka bandi ino yanyu ri mwanjiriirie ri 2014 ndio wari na miaka igana we ajiririe guthaka no aguthomithirie guthaka kuhura drama Magita etagwo atia Mr. Wajohi ni ukenaga ni kuhura gita niki kingi wikaga we class ke ithatu wakura biu ukenda gutuika ke surgeon rafu kwahuraga drama surgeon ucio ri surgeon ari thitado wacoka kahura drama mekatriri mahonari una upset akauga haleluya akauga haleluya tugacokia ngatho na ni muthenya wa mwanya muno tugukorwo na maundu maingi muno ondungu ni tugukorwo na mutumia uria warugagira mutigaire muthe Jomo Kenyatta cai na nindakiona nawe wina njamba ci haha nigetha githie na mbere na gutwira maundu maingi megie wiyathi no nginya turirie tondu muthenya wa muthire no he maundu maingi muno tukoragwo turiganirwo na ni uhoro wigie andu aria makoretwo merire andu aria makoretwo makirwirira wiyathi witu tuonaga no ni andu uguo ni kwirutira ukauga ona kaba ngue no gukorwo atirire tutiraikara na mukoroni koguo ri ni tugukorwo tukiaririria maundu macio twina ageni aitu aria meguku megukorwo magitwira hindi okwa hana gati kana nginyagia hindi iria twakorirwo tugikinya ati ne tukuheo wiyathi na twanjiririe nginya kwiyatha ithuĩ enyewe ri maundu macio mothe tugukorwo tukiaririria itha o riri koguo ndugathie haraya no kamuira tukinyite hau ri twina atumia aria mari andu megatu muno tugaga metagwo ki ngatha mathaga maitu koguo ongorwo mwe ni ngatha mari aingi metagwo ki ngatha no ngatha gutire na wiki wa ngatha ni ngatha na no nyende tuhoe tukiambagiriria na kuhoya haya ni ukuhoithia kana hoithia tuhoe mwathani ni tuoka mbere ya kurucini rwa umuthi tuoka gucokia ngatho Ngai tukiugaga wi wa mwanya na tukiugaga wi Ngai na gutiri ungi uhana tawe twacokia ngatho ni undu wa mihumo na ni twacokia ngatho ni undu wa gutukiria muthenya ungi ni twacokia ngatho ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya ona ni maundu maria mathiete na mbere na guthunduka ni undu wa guoko gwaku twahoya thayo twahoya kwendana na twahoya kuiguanagira tha Ngai twahoera mwiroreri wa Kameme TV Ngai ati umurathime no muhingirie mabataro make Ngai ni twacokia ngatho tuterefage
wage hindi ciothe na ndukana tutiganirie Ngai na ndukana tuconorithie na ni twainirie kunaria murugo cio Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Atiriri, by the way, twarikia guku niki ureka? Ndirathoma mohoro. Thaa mũgwanja? Thaa mũgwanja, thaa inyanya, thaa kenda, thaa 10. Tuthie Mombatha. Tucoke mathaa macio mangĩ. Twarikia mũgithi ũragĩkinyire? Nĩguo. Ĩni na ũrĩthiaga maita merĩ o mũthenya. Koguo rĩ, twarikia haha nĩ tuthie Mombatha. Gĩcakũri reke gĩtagwo gĩcakũri. Thirikari nĩ irutĩte wĩra. Kuri twina indo turaheana muthenya wa umuthi twina iheo mama na nitũkorwo tukiuria na twakuria kiuria uri ogwika ni utuhurire thimu na kana twandikire message iyo ni SMS kana twandikire message thiini wa rurenda rwa Facebook na Twitter nigetha utwire kiuria kiria tugukorwo twikuhete ri anja yakio niki na tugukorwo tugikuhe iheo mama kiuria kio ni gukorwo kireherwo thiini wa screen yaku thutha wa ihinda ritari coho no like tutanakinya hau ri reke twambe twirorere mathaga maitu.